Nigishanjama kirokeire ikaria matura ma Kandudu na Kavuta mwena wa Kiharu thutha wa ngari ino ya mwaki kuma irerembe cia mwaki na gucungiriria hahu. Muingi waumururuka nginya aria mauma makanitha-ini guku makiguoyoha gwikinyia haha kuona mugithi uyu ugukururitie matangi ma maguta. Twerana ni wa maguta wakinya murimo uyu riu witu ri mwena wa Kandudu ri niguo turanirie ai niki mugithi ucio korekirwo ngia kokoragwo na ngia warega ukaigwa mugithi ucio ni urarega guthie na ndurathie warugama urimwe ithu twahuruka riu twarigwo atiriri ka mugithi urugamaga twerana tuikuruke tuurore. No riria thima mwaki ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ikinyirie haha muingi wagia na umiriru na gukuhiriria na riria mwaki ucio uhoririo muingi wonekana gukenerera na kwambiriria kwihura mbica. Ahurira thima moto ya Murang'a na moka ona matina rugama ndagika ona imwe moka na mahoria mwaki ucio uma rungu rugo kwa andu no mbica marerorera no mbica marehura tu selfie tondu ona ni ndie ndakuhiriria kuona mugithi uma muthenya wakwa wa mbere guka kuona mugithi ndionagira ndio mucii wi kuraihu riu niguo ndona ni kuona mugithi uyu ri uthiaga atia kana guthiaga atia no tukuigua guoyo tugiuka no riu mwaki ni wahora gwi sawa. Muingi uyu ni utariirie uria mugithi uyu wambiriirie kugia na mithi hamwe na inegene mbere ya mwaki gututhuka. Oka wakinya haha wambiriria guthirifa wathirifa biu waruta thande wacoka uri mwambia gwakana na rungu twacoka twerana na tondu wambiriria gutoka tondu wambiriirio gutoka o ndagika uyo twana ndogo twarigo kai kwina makara maracinwo haria aca twerana ngani mugithi uratoga ithu tweciria reke tuikuruke no turerana atiriri na tondu wina maguta ri ai emangiripuka riu turaikuruka na guoya kahora riu goka gukinya hareri-ini ri niguo twakora urakana na guku rungu mwaki wa kiririmbi. Hindi oro iyo ruhonge rwa ukui reri bururi-ini ni rugite ati mwaki ucio ucungiriirio ni gatithio ka mwaki wa thitima thiini wa injini ya mugithi uyu uria ukumite Nanyuki werekeire Thika. Kwani wanaendelea hamwe na uguo ruhonge ruru rugite ni ruguthurima na kingi mugithi uyu mbere ya ucokereirie mihango-ini ya ukui. Tutire twacemania na maundu ta maya maguthuka no tuonaga o ukihituka na ni twagikena ni undu wa andu guka guteithiriria kuhoria mwaki. Ugwati wa gukorwo ati maguta no matambie mwaki na thimindi ya iguru niguo ndu uria ucungireirie hahu nene. Na kuma mugithi wacoka ni tukenereire muno tondu ni tuonire ni maendeleo ma Kenya. Reri ino ya kuma Nairobi guthie Nanyuki yarugoririo mwaka muthiru thutha wa gukorwo itekuhuthika kwa ihinda iraya. Kigina kia muigana wa ciringi bilioni 3 nicio ciahuthikire kumiriukia muoroto ari kuhuthia ukui wa mirigo na andu. Haha niho mugithi uyu watirihira thavari thutha wa kuma mwaki munyaka munene ari ati makumbi ma maguta maria ugukururitie matinauma mwaki. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Boy Mwangi wa Wokabi.